morning, gacokia ngatho ni undu wa nyitaniri waku na ni undu wa Ngai ngamucokeria ngatho ni undu wa gukuhe muoyo tondu ni njui kuri andu mangiendirie ukue no ndu ngikue tondu mukumbi niwe wa na gukinyaniria. Ungiona mundu aikarite hau ugakiona mundu we muoyo ni Ngai gukorwo ati ni arenda mundu ucio ature. We uratura ti undu wa hinya waku, ti undu wa kwigitira, ti undu wa mbeca ciaku, ti undu wa guthakara, ti undu wa kwaga kwihie tondu wi mwihio na gukira aria manakua, no ni undu wa tha cia Ngai na ati ndarikanitie nawe tondu ni arenda uhigie maundu manene. No ni ugugikaranga uguo angikorwo ndukumagara uthii ugerie, angikorwo wanagerie kaundu gakare mari no wakwira hindi ria wahotete niwe wehotithirie ambiririe kaundu no tigage kurora andu mbere yaku kwikira maundu. Angikorwo urenda kwambia kwendia matumbiri tiga kurora ng'anie kuga atia ndakuheaga irio, ndakuheaga nguo cia gwikira, ndaria kurihira nyumba. In fact ucio ureciria uhoro wake niwe ungigucambia ungikorwo ati ni ukurara mutaro. Koguo mwana witu wewe wihe hinya acio maraumire class 8 na aria maraumire form 4 ambiriria ikaundu ambia kwendia matumbi onokorwo ni uguthi kwandikwo wira wa nyumba no wakwirire andu aria mandikagwo wira wa nyumba ati ni akigu mathiaga ni undu wa kahinda kau metereire ri magakorwo makigwatira mbeca cia guthie kothi. Twanona andu anene muno mari maidi tondu magitagwo maidi, twanona andu anene muno mari shamba boys, no Ngai ni arathimaga mundu uria tegukorwo akiira na mundu uria tegukenia andu tondu kurikirumi ni mundu wothe wetagirira mundu wathi. Twacoka thiini wa urigiti na twina ndagitari ngishoa boy kuma Better Health Clinic. Eha nigetha twaririe uhoro wa nderwo ni mutonyi ndige kuga ati nda njuge ihu na ndiraigua nditwairwo ni twariu no ni njui ngecu ni kuga tondu ni ndagitari tuoka nigetha tumenye atiri mathina maria unginyita riria waruta ihu ri Ngai ihu rirahana tari ria ng'ombe. Mathina maria waruta ungiruta ndarire ke njuge mau urute nda no ungigia mathina mariko ingiuma ikauma ri ni mathina mariko magithie na mbere. Tuhurire thimu na nigetha tunyitanira na ndagitari. Morning. Good morning. Morning. Rucini rwaku ni rwega? Wega muno. Ndakena muno no ko ndi go kiroko Nyandarua 1. Nyandarua 1. Rugo ni Nyandarua theri. No ndakena ni mwaria. Twaria tumarutu tatu. Ni wetha mucemanio. Ndeta mucemanio. Werwo ni ukuheo. Ndero ni nguheo na twirwo soonest. Na ndamenya ngaba ni tukwaria. Na wambere ni ukamwira ma. No nginya. Ukamwira atia? Digomba weko go preempt. Sa twiri uri ukamwira. Gathi kwigaba. Ndimwite mucemanio. Ndimwire ngaba na wakwa. Iro ni Nyandarua tariu kwanyu thina uria munene niku. Ni barabara. Yaha. Ya kuma riri kuma haito gatukaini kuingira nginya muci ito tiga ngari bara tukaingira maguru na gambu huraga thimu ndahera gambu ti bara ndahera handu to gatukaini ndahera gambu ti gakaingira tariu gwitu ona gwitu kuma bara kuri thibitari nene muno yari hau na ni yakuire etagwo Kanari haria Kirima Primary School ithiete uguo igathie kanyita njororoko ikathie uguo igathie twikitie na kou ndiri yekirwo rami tigarami maramu andu a Nyandarua maturaga makuaga ni tondu mati haria hakui muno Nyandarua gwitu mangithie thibitari no Nyahururu. Riu ta imagine ri umete ona kuria ri ukaumira ramine ugikaumirio ramine ni huru na huru baro ri ithe ndukuire andu ingi manakua muno nginyagia family itu yana hutio ni maundu mau na nikieha na nikio turauga ati tutigukira ithu mbeu njithe ya Nyandarua tuciarirwo ku tukarerwo ku tukimenya mathina maitu tutigire itura ritu ya Nyandarua ni riagia muteteri na gutiri actually tukumaiga task ni tutigire ma perform toni athure niguo na Ngai na gutuika no nderwo thina wa Nyandarua muno ni tukwaragia na muthuri hau nja nderwo atiriri mataguraga andu matari aguka kwoguo mokaga kugira kindu ndirauga kimemia ti wa gwitu ni wa Nyandarua no aingi abunge aria macaguragwo kou ri ni nguka makoragwo mokite kwao ni kundu kungi niguo koguo matioi thina wa Nyandarua matioi mami witu ni akuireire agitwarwo thibitari matioi sister yang'ania ni koguo matingimenya kironda kiria kinene kia Nyandarua ithu enyewe no ithu tungimenya na tondu aciari me hau mucio tutingikira tukumutetera tondu mo gitutomithirie gua eure urigiti nderwo ndike kuga nda wa mbere ngogo ukinyita mwiroreri wa Kameme TV ugeni niguo ndimwire kiroko kiega muno akuhiririe TV yake na ongereka volume jitagwo ndagitari Geshoria Dasho wa Better Health kabisa na ngoragwo kurutagwo Kayole Masimba stage kuni ko Better Health cikoragwo na ngoragwo kuhingo ciothe ni kuonda maginya tha ici na kirio muhoke kumo na ndoto ya Nyandarua ni gukimera umuthi at least
maundu matithiete uru niguo mwamberia muru no itimu niguo tugiwa magithia be na kwaria muno tukumenya mareka niguo na ngai nagutwika wega muthenya umuthe we have a very interesting topic kuma haria turomite mambura-ini ma thiguku niguo andu aingi ni magite kindu twitaga unexpected kana unwanted pregnancies ati we no wathie no handa na ndurabangeire riu andu aingi mena resolution athire arahuna aragia nda aragia itagwo ati kihorera mapenzi ya kihorera mapenzi ya kihorera kihorera mataira mubango bila mpango mara iguo ati wageire mapenzi bila ya kujipanga niguo umuthi uyu mundu cio no kuhauka arahauka ngoro tondu ohire nda akigia ihu atabangeire ndangihota ona angi matigeza nginya kuga ithano itho wa mwana ucio wenda wake no riu andu aingi mararizo ni wa sako ndikuwa no wa sako nguga ne ataramenya we niwe mwaganu riu andu aingi mareci uria mangiruta nda aingi manaruta niguo angi managia nda ikauma ikindu twitaga spontaneous abortion ati we tu hati undu wa meka yo niyo ya kwiruterera na kwina ngitagwo induced abortion niguo iria we waruta we mwenyewe wathie kwa ndagitari kana wathie na kugicagini we roga mundu anyuanga macani maruru muno ndirakwira tha ici njira cia tumo cia kuruta nda kana cia kuruta ihu ni njira ci magigi uguo mundu ekura ndatumirire uthi itagwo atia kuruthi matumaga nginya kuruthi matumira ici tawate ici cia tuma mikuha ya gutuma nguo andu matumagira macani ati maruru muno angi mathia makagura dawa ingi citawaga make akagura dawa na weti ndagitari ungiathie kwi mutumia ungi mwogaru na kuitura-ini athi induce kana athi leke umuthi ngwenda twariririe njira ira ciekuo andu maruta na cio nda kiria gitumaga andu aingi marute nda macungiriro ma kuruta nda ni motuaga nicio complications na cige kurehera maundu mari kumangi muturire majuto mari kumangi muturire ka tutangiambiriria na mau majuto wa mbere mundu uria waruta ndari nyambe ndimwire kaundu kamwe kaba ugire mwana kwanyu mucii uture witagwo kiugo kirito witagwo gicokio kiugo gukira urute nda ukaga mwana thutha-ini actually gutire kigiriko kinene ta atumia aria magithe ciana umuthi ukikora mutumia utari mwana mundu muhiku ni aingi muno matari na ciana na wakora uria matura mariraga aingi matura metagwo ciugo ndito muno matura meragwo maundu maritu na kwirwo na kunyururio ni kwaga ciana nyingi mundu uria nake tondu primary kana ungiagira form 4 kana form 2 ohanda ciana amirutie tondu mamwe oni amwe ndakwenda mwana ku mucii wathi waruta nda umuthi na andu aingi muno magithe ciana uguo complication ya mbere ni infertility ati no urute nda ukaga kuona mwana ungi thutha-ini muturire-ini ni gutharia kigethia na mbere kuringana analysis ya twikite na data ya tuwete kwa better health tuonete tha ici umuthi uyu ungithi we airetu 10 urenda kumahikia niguo mwiretu ekuwa miaka 15 nginya miaka 25 we airetu 10 urakwa no airetu ere matari manyitada na hari airetu acio manyitete nda anana ri eri no mena kana no akirio na ke matumaga matendaga kuikia mundu ina mwana nguri atiriri mwe mwiri twago no kukorwo ina maadili mema utige maundu maya ma kujuice ya maundu ma kiko tari muhiku tugire uhoro wa ukomania kwa andu hamwe urekererio andu aria mahikanitie peke yake aiko wendo ina muthuri waku ri kana mwanake ucio mwe nake mutihikanitie ri tigana makiremirwo nguria okay ni mwaremirwo what do you expect no mwana mukugia ndirakwira mwana gutie kundu agura ku supermarket mwana aguragwo kuria uriri-ini kuria kwari andasho uguo hindi ria mwakomani na mundu na guthia tumia njia cia gubanga uciari na njoke njuge tonda gweta gubanga uciari ubangagwo ni mundu wina family ndungithi uwe mwiretu ati we form 3 we form 4 na tondu hikite nwenda tena tondu wenda mwana wajiri gubanga uciari kwajiri gubanga uciari utakinyite ho ni mahitia na no cire macungiriro moru na no cire complications ciacio na icio no gutaririo na cio ndeka ya mwisho tukiri horo wa family planning uguo hindi ria mundu ucio aruta ndari guthiaga atia watumira nyamu itagwo MVA iyo ni manual vacuum hindi aspiration iyo ya vacuum ya kugucia nda ikarutwo na silage ciho ndeo ikauma ni risk iri kuci hau no ugie perforation ya uterus perforation ni gutaruka no hage irima ya haturika ri gikone gikugira thiini wa uterus nacio endometrial cells kana cells cia uterus kana cia uterus cigire thiini wa nda yaku ugethia tutaga peritosis na gwa peritosis ri ne infection na inflammation na ni very painful wakere life threatening no itume nginya mundu ucio akue udungi no ikigo tutago excessive bleeding no wage gutuma no ure ukirie
wakiria kura ri wajagia kugia mathira ma hemorrhage no ugie thina ungi naguo twitaga anemia thina wa kwaga thakame no guo no life threatening to no kure thakame ginya ukue undu ungi no uinje brada yaku hindi ureka maundu maya perforation ya brada ri nayo no wajiria ru uhoro wa mathugumo wakora mathugumo ni maji kumira njira yaku ya uciari oko ni njira ya kioro nayo rectum no iko injured ya injured nayo kioro nakyo ikagira ginya njira yaku ya uterus ugakoragwo wina complication nyingi na ni life threatening na ni very painful odoge kilitwa chronic pelvic pain no uture naruo rutathiraga thini wa nda ya kianda na mugongo uturauga uriraga mahindi uriraga mahindi tondu ni wagiria na inflammation ya thini wa cervix na the pelvis area wagiria na inflammation thutha wa gwika icio abortion icio wekire ri ukiya guthi guthambio ri wa guthambio guthiaga atia wanjagiriria kugia inflammation kuroruha waroruha njira yaku ya uciari tondu wa bacteria activities ri ukagia thina cio twetira PID kana pelvic inflammatory disease uguo uturaga rectum-ini yaku haria kiria ijaini yaku ya kioro na handu tutaga pouch of Douglas gatagati ka rectum na njira yaku etagwo pouch of Douglas kana cul-de-sac gasaki ge gatagati ka rectum etagwo pouch of Douglas kana ndagitari ona inyu ni mugatu ni oriru ndikamuhuko keho gakoragwo gatagati ka rectum na thini wa uterus yaku niki gikoragwo hau thini etagwo cul-de-sac gasaki ni kaure ni kagiaga inflammation kana mahira magakorwo meritained hau uguo ugaturaga ha mugongo uturagwo muno ukaigua mahindi marakuria kuma rucini ginya hwaini atumia ingetha icio matirehurira nguo urakora mutumia wa miaka 25 aigeire nguo sturu iguru akihura tondu mahindi make matingimwitikiria ungindangotha ginya guthie bata ohagiriria karora ihire mahira pain igatura mugongo mundu ucio urakora ohetie rikano na kirori kia jeshi wekona kamukanda nake mwakora muiretu wa miaka 25 oheire karori uguo kioro ndangihota gukira bata no anyitie karori karia kiatia okire tondu mugongo wake wina ruo ruingi muno kumani na hau mundu ucio agia thina ucio wa inflammation wakeri ehatikaine ya kugia ectopic pregnancy diamukiha niki diamukiha kugia tondu mundu ucio ni agia adhesions kana scar tissues kiu ni kuga atiriri ni agia bumps thini wa mikiha yake ya uciari mikiha yo hindi gatuga gafe uka muthuri gaceke muno very tiny nikahota go swim gathi mukira uri ungi ciathi na conception ya take place ri itumbere kana mwana ucio waji gwika uri ari gukurari akaremwo ni gucokera haria gafe uka muthuri akuretwo ko magaceke ruri no cianeneha citigota gucokera ho nda ikajeria gukurira thini wa mukiha mutumia ucio akagia nda ya mukiha wa mbere ndaugire ni life threatening onayo nda ya mukiha ni giga muturi wa mutumia ucio atekaine ni ruo ruingi muno ni tumaga mundu a bleed ginya makiria na ni iturikaga neyo ndiri undu muhuthu kana undu ungi ungimeka iyo no ginya uthi wekwo surgery uguo uratethia ta tondu wa ndere warutire nyingi mundu ucio ni agaga ciana na njira eno ni athia mikiha yake ikahinga athi eko kiritaga HSG ni x-ray ya kurora mikiha uthia wakora mikiha yaku gwatuika ni mihinganu eri nikyo to bilateral mutumia ucio ni agakana rege ni muiretu wa miaka 22 to ne rutete nda yake mikiha yaku ikuhinga niki to no ugie inflammation icio ndauga inflammation to ngara kuroruha no ugie kironda thiini kitutaga salpingitis na nyingi hau no hagie scar ona kirema handu haina kironda haho nari hagie scar iyo kahinga mikiha mutumia ucio agutura ariraga ndari ona kana ona hanini nyingi mundu ucio no agie kirutaga cervical incompetence ati cervix yaku ri niyo twitaga ngingo ya uciari niyo inyitithanagia the uterus na the vagina hau gatagata-ini hau ri hako hahingite nigetha hindi ya wohandari mwana ahote gukara hau thiini na agitirwo ati ona ungitengera ihenya ya handiri ndangikathia ndengiuma no hindi ya wagia inflammation kana hindi ria nda yaku yagia na inflammation tugaga mutumia akoragwo na indo twitaga os igiri os ya mwena wa thiini wa uterus na os ya mwena wa nanja haha os ni tariri ni ni training twiho tukoragwo tunyitithanitie muno gutigira ndane higite mwana uyu na ne higite muno ni tight uterus ni tight wega koguo mwana ndagiuma hindi wage inflammation ni kana hindi wa rutanda wa beno uinje cervix iyo haji kuya kironda ho wa keri no uge infection ciria lining iyo haregere ukore mundu ucio ri uterus yake ndenginyita mwana akinya mieri wiki 3 cia mbere 6 weeks from 6 weeks afomete wakora ru ni ajiria kuma oci ciake ikaregera ni ciregerete wega uguo mundu ucio hanini ndekauma mutumia ucio no igwa agia kindu gitagwo habitual miscarriage habit from the kamutugo agiaga ciumete ati ndari cia menyerire mieri 6 ikauma ati ni amenyerire ati ni ndagitari ri ni andoka gwaku tondu ndakwa ni kuma next month
amenyeire ku tondu ni agire kindu tagwo habitual miscarriage kana nda yake ikaraga ikiumaga na mahitia mari owe hindi ya wathire oika abortion hindi ya wathire kuruta nda waruta ndari ugithukia lining yaku iyo ya cervix nigetha tutikakorwo tukijudge mundu na hindi ni ringi ti ndarutire ri ni gukoragwo na thina ungi ungituma nda ciume yes hau ni tuguthi na mbere ngutararia ndariki haha uguo uhoro ucio wa kuriyo lining yaku ukaigua mundu ni arathie akerwo ehe no wekirwo McDonald stitch ati stitching no uthire utumwo stitching nigetha nda yaku enyitanyitio na ni kuga atiriri mutumia we hau tafadhali aiko wana ruta ndari no rarutete ihinda itare haraihu thua bothi wone ndagitari umenyeke kana kwina kindu giatigaria thiini actually eyo no risk ingi ati no gutigare matigari ma abortion iyo wikaga mwana arege kuma wothe atigare ingi kuria na ni ciguthi na mbere na gubuthira ku thiini ni ukugia mathina thiini wa uciari waku atumia ingi mararira thaa ici guturagwo ni nda hingo ciothe tondu wa mathina ta macio reke njuge tondu ndagweta horo wa miscarriage ndakuma ti ati uthio hore mutumia tondu yake ndi yumaga umwe ni arutete nda aca ti kuga ati kuruta nda ku gitumi kia mwanya kia utuma nda ciume ni kuri mathina mangi thina ungi gutuma ni uterine fibroids ukona growth ya twacietire uterine myomas kana ni itindikaga mwana sikamu force aume tondu wa kwaga space ndakuonirie kwina intramural fibroids icio ni growth ci thiini wa uterus ya mutumia icio nicio citumaga shape ya uterus ithuke ikahihinya mwana na akauma nyingi ungi no akoni STI agite nyamu ndakurita gukira imedia na onethia ikaria ona lining ini ya cervix mundu akagia cervical incompetence oguo to kuga ro nginya ukorwo ati nda warutire nyingi hena maundu maria bathia na mbere taru ukota mundu wanagia thina wa kumiscarriage ndakumaga na kwi atumia makiumaga piu kwi mutumia ona uwe nginya ria ciumaga na kwi atumia nginya ona family yao ni yagire ciana to ni moy ni ndagitari nda ciakwa ciamenyerie kumaga na agi nginya ndaka ya muico makaga ciana guthiaga atia wa mbere agia hormonal imbalance hindi ria nda ciaku ciatire cikiumaga ri ni ku disappointaga hormone ciaku cimenyerete tondu hindi wohanda hormone ciaku ciebangaga uria cigu support bwana nginya akinye mieri kenda uguo hindi ria yauma kana hindi waruta wajagie kugia githagatha gukia hormone icio wakora ringi ukona kahinda ka mweri gatiroka wa keri karoka hingo ciothe kaingi wa gatatu karoka na clots kana kena growth kena indo cihuana makumburu mundu akwira ndagitari hindi yakwa ya periods nyumaga indo cihuana tarini angi makwira tari nyama arutaga hindi yo yakaida ka mweri tondu nyamu citagwo anticoagulant icio anticoagulant ri icio citumaga thakame dissolve ituike mai tondu ni endometrial cells na ni solid hindi ria chemical itiririo hau ri cituikaga ukoraga period atuika so liquid tondu wa chemical yo uguo hindi ura bleed muno ri ni agaga na bathi ya gukorwo yekate ya dilute uguo akora waruta clots na macio no mathina mangirehe mathina ma uterus na makomburu macio no mathi nginya mahate mikiini yaku yo ciari wakora mutumia ni ahingire mikiha na nyingire matuma matumbe magie heho ukaigua mundu ni rwa wewe wina kitagwo anovulation ni ki ni mundu uria uta arathi kahinda gake ka ovulation neguo turathi na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ Geshoa Boy kuma Better Health na rathi na mbere na gutwira maugwati ma kuruta nda na maundu maria mathiaga na mbere macungagiriria nda ciaku kuma kana ihu kana mwana waku kuma tugicokereria ri we ukoragwo na mathina ma mwana ni turakuhe rutha rwa kuhura thimu to nginya akorwo ati ni nda warutire ungikorwo ni waga mwana ri ni ugukorwo ukihura thimu na nigetha ndagitari akorwo agigucokeria na nigetha tumenye atiriri thutha wa aria marutire nda na aria makoretwo na mirimu itiganite ri mangihona atia ndugathie haraya ni turacokereria na nigetha tumenye maundu maingi titagwo Geshoa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua wi wa bata.